Wa mbere nĩ gũcokeria our bishop ngatho nĩ kũnyitĩra thĩinĩ wa mĩbango ĩno twĩnayo ya conference wiki ĩno. Thank you so much our bishop. Thank you for your leadership. Ngai wa moya kũrathime hamwe na family yaku. Wa kerĩ thank you. Wa kerĩ nĩ njokerie atumia arĩa marabanga ũhoro wa conference ngatho. Kwĩna team ya Tabithas, Ngai wa moya mũrathime. Kwĩna team ĩngĩ tongoretio nĩ Anita Alex. God bless you so much, women of God. Njokerie atumia a JCM or the Women Council, especially arĩa twĩ harĩa WhatsApp group-inĩ. Thank you so much for your cooperation. Nĩ mwĩrutĩire mũno na harĩa tũrahingũrire tũraiga andũ moke matũteithĩrĩrie nĩ indo cia gũkaruga mũthenya ũcio. Rĩthiti no gũikũrũka ĩraithikũrũka. Thank you so much. God bless you. Njoke ndĩmũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũregister. Kũu nĩ kuonania atĩ mũthenya ũcio kana wiki ĩno ĩroka thikũ icio ithatũ nĩ mũgakorwo hamwe na ithuĩ.